Sherry, good morning again. Good morning, good morning. We mwega muno ndona we nduramakio ni heho ni ndona na muingire wa ingira andu akirinyaga ni makurorete wega. Muno. Kirinyaga murauga atia cioteti tondu bururi turaigwa riu ni marambirie kuina nyimbo. Kirinyaga wa mbere juge kwina maundu maingi andu makirinyaga mereiro na ngwiciria kiria mangikorwo magitetia thirikari ni wira uria mereiro andu akirinyaga ti andu aharo ti andu ambara no ni andu akiriko koguo ungimerera no nginyo mahingirie na ngwiciria macio ni mo tugukorwo tukiaririria na siasa cia kirinyaga tutingiuga thaici kwina ngahiha nyingi no maundu maria tweriro ni thirikari acio ni muturoria hihi magite gukinyanira niki ndina kiuria Sheri na ujitikiria nguria kiuria giki 2022 niguo wathurirwo niguo na wathurirwo 2022 ri uguo waingirire na thirikari no ekuo uguo wimwe wa andu aria merire andu mathure thirikari ino ungigicoka utetie thirikari iria ya kuingiria kana kiama kiria kuingiria thiini wa thirikari ni tondu wake tondu andu maugaga atiriri mugaturehera mundu mugacoka nyi mukeheria mukauga tutiriho ungieheria tena thirikari ino nawe wari part and parcel yayo wambere ngwiciria ngwire na ngwiciria ona ni uwe ati hindi iria gwekagwo githurano ya 2022 ona tidwe tweraga andu by the way nyetaga Sheri ni undu ni ndia kirigite-ini mbere ya mwaka wa 2022 nie ni kwiro nderago ni andu ngiraundi wathie kiuria kia mbere woragio president waku hari iguru no okorwo ni president uria twinake thaici andu makwira riu no utwaririe no tuhoe kura wagweta mundu ungi kwina maundu wonaga matari mega koguo nie tigwo nderire andu ni ndakorire itwa ni ritwe taga Sheri na njuge Jeff na ngwiciria gutire muthenya ndiri ndauga ni ndetikitie ati maundu maria tweragira andu niro nie tambe unjithi concern yakwa nene muno yari unemployment yambe unjithi na the plan nuria twataragiria andu nginya horo wa hustler fund uhoro wa project cia housing go create employment opportunities uhoro wa universal health coverage ni maundu ndetikitie Jeff na maundu ndeciragia no marehe ugaruruku Kenya na wigiririku kana equality no ngwiciria ni toria wingiraga kihiko tukigiona andu itu magitwira tukiingire no korwo hihi mati akimenyaga ukaingira ukerigirira maundu maingi no gakora kuria no mathina ndwonaga nginya mitandao-ini andu magitiga makiuga aca kuria nie no mathina ndironaga okiriro kirari kuo no guku mitandao-ini ni muronaga ngitheka na ngismairo na ngihuro mbica na tuge ni muturire na mau makiko-ini magakena na magakena muno nginya magetubira maundu niguo mathiaga wetagia gaceri uguo nju mwambitie mwakenaga o kamera-ini riu hindi muronekana muri akenu twakenaga ni twetikitie we ni twonete taguo tugugikorwo tugirutiro wira uria twereiro ngwiciria nitukwariria project iria president yokite na Kenya county na haria ikinyite na iria citari ciambiriria nginya umuthi ko tuwe ni disappointment ya muturire naguo niguo maundu magithiaga hau niho turenda guka kuingira ni tondu ni kwari maundu maria meranirwo even before president Ruto okite no kwari mari kuo mbere matari mahinga to tukoretwo hana kuria mbere ya thirikari uciganona no gatuika hindi ya Kibaki ni kweranirwo maundu matahingire inywe gwata mundu gwitwa Rigiji wakore mundu warugamire king'ang'a-ini muthenya thaa thita akiuga we found empty covers na ni mwambia guteta mwauga project itia hingire inywe ni mwaikarire thi ta thirikari ya UDA mukiurania kana ukuria kwa Kenya Kwanza mukirana gutikire mbeca icio tondu mundu watwirire ndeto icio riu Rigiji na riu kwanja wewe supporter wake namba igana muno ni mwaikarire nigetha muranie atire ni magutire mbeca nigetha project ici turauga ituike ni ciaga kuhinga nigetha riu tuke turanie ni iriku ici Gaceri uraigwa we personally gwata ta maitu county wa Kirinyaga wiguaga meno ino nigetha tucirorere one by one wa mbere ni tuthiaga kana ni twagithiaga PG na hindi iria gwakire na miario ya empty coffers mbeca niguo ikovago ongikorwo kwina deficit ya budget ta thaici budget iria tugukorwo nayo this financial year ni 4.2 trillion no kwina deficit ni undu revenue collection iria twinayo itingihota gukava budget yo koguo niguo mbeca ikovago na mbeca ni cia koviro by the way na project ici ni project ciekirito
budget-ini no rimwe tugikira mbeca budget-ini the budgeting process no wikire mbeca specific uge milioni ici 250 twekira for the county aggregation parks CAP na no wikire mbeca uge maybe milioni 500 uge ni cia gwaka barabara Kirinyaga county kana ni cia gwaka barabara kana kuri carpet roads no ndo no specifically atiriri mbeca ici milioni 500 ri cigathie gwaka barabara ya Getuya Varicoke specifically koguo mbeca ici project cieraneiro na cieraneiro ni president ni project cia kiritwo budget-ini na ciatanyitwo gukorwo cigikirwo budget-ini na igacoverwo mbeca ni undu mwenyewe nginya kiaria in some of the conversations kuria Kirinyaga county nyaugite ni athite China na akaheo mbeca cia gwaka barabara na barabara ino yanyu nemwe ya barabara iria igukorwo igiako koguo mbeca icio ndongiuga ati kana tutingiuga ati ciagire kana ciagite gwikwo ni undu wa mbeca kwaga ni undu mbeca ni cia koviro ni kwaga go prioritize na gweciria thina witu munene nginya thirikari ni iria ikoretwo ho ni kwa go prioritize development agenda ya Kenya so kwa recurrent expenditure itu iguru muno uguo rauga mbeca ici ni ciekiretwo ikorwo ithondeka barabara no gwakinya na mbeca icio ikiuma githiti kiumaga kuria gutagwo exchequer cigikirwo marima kundu kungi Nigona ndaivatago niguo ndirauga in short na budget no ithondeko tuge ni twekira milioni 500 na Kirinyaga guke twiriro bara no mbeca icio kore no koro cia twaro Githumo kana cia twaro kundu kungi koguo mbeca ni ndaivatago ona cia budget na nikio rona rimwe no koro ni ukuigwa no koro mubunge hihi akiuga njetereire anga supplementary ye kori no koro ni ngwikiro specific allocation na tota murikuo na tongoria mekuo taruo muthe tungeikara haha gutwike kwa jeri nigo gwakwo bara kana nigo gwakwo thibitari ugacoka kaigua mbeca icio ni ciatwarwo gwakuria we ta mutongoria ndure na kioto gya guthie kuga I feel ni ndaheneka because this was our agreement nethie urie cio ni kio mwibunge ambira njuge na ngwiciria ndingienda go paint my colleagues in any bad picture no kwena ratings ciekago ni Mzalendo Mzalendo maroraga na ti performance by the way goka makarora Hansard makarora Hansard makarora duko iria waretie bunge statement iria oretie no ngirora report ya Mzalendo ya last year I can tell you unfortunately ambunge ya Kirima they were faring very badly bunge ni ethondekaga mawatho ni ethondekaga budget hena muthenya tura discussaga BPS hena muthenya tura hitukagia supplementary ungirora ngwiciria ni muonaga nginya tuna quorum hitches many times na njuge miaka yo iri iria Mzalendo makoretwo makiassess no kirore ni undu report icio skire online ngoretwo the most outspoken kana mundu uria uparticipataga muno bunge kuma gitaro kia Mount Kenya region koguo ngweciria nginya ona andu aria hihi no koro twagikoriro tugithura rimwe no koro nandu ma tiga gutheria gaceri tori atiriri to ni turanagia nakuria haha ndui ni twicaguragira atongoria matakinyanĩirie ikiro iria ibataranitie kumenya guthie bunge ni kuga atia ni tondu tariu ni twiragwo ona ni tunyururagio ni kabira iria ingi makagwo ithu tucaguraga mundu wa thara mundu wa iria mundu ureita wa mujengo Jeff Kuria wa comedy Muini Njorua ate ni tukoragwo tukietha atongoria cio rĩrĩa angĩ marathi marakorwo wakiri Njeri kuma kuria Githumo wakiri ungi kwina ndagitari nigetha ati rĩrĩa mwaingira bunge ati mwatua ku discuss maundu aria magakorwo na hapa handi tondu ni nginya ndirahota go articulate maundu ndenda kwihitha na guku rungu ungirora itaro iria ingi no koro urore ta Western region urore Luo Nyanza region ni ukurora bunge aria macaguraga ni andu mena substance ya kurehe kuria bunge ndio bunge uririkane wa mbere gutiaragio gikuyu gikindiraria bunge kwaragio githungu bunge no nginyo koro hihi ugikimenya uri urenda gutariria na ngwiciria capacity ya tongoria aria tukoretwo tugithura gitaro kia Mount Kenya region is wanting nindu kaingi gukora andu marathura mundu nindu na yatinagia keki handu hihi ni ainithagia turwimbo twa gukenia andu you know
tugakorwo Hau hake keki for example utinagia keki hau hake kidio wa mwana ni keki atinagia asa niona ndio ni atinagia keki ni ndio ni mutukakigure mundu muhiano ni muhiano ndirauga mutukakigure character assassination guko ni nyox ni atinagia keki huthira mitungi nyox wa mitungi noko niendagia matangi kana niendagia mitungi you know ugagikora ati gitaro kia Mount Kenya acio ni mo ambunge ya mathura kana mundu hihi endagia migunda na nendaga biashara noko ni muri biashara na ni matuthuraga mbeca and it is very unfortunate na nini njokagia ngatho ni ndu andu akirinyaga matiana thura mbeca magithura riu ni ndiakiri nacio no wathie kuria Luo Nyanza ugakora kwina professor wa ni ndagitari ugakora kwina wakiri andu acio nginya ukidebate parliament ri ni ukuona kwina utiganu wa mundu uria araria no uria arahota go present issues yake na nginya ku understand ogo capacity for a long time na ngwiciria nginya gitaru kia Mount Kenya the most unfortunate thing na ngwiciria ni twagiriro twarangiria na tumenye uria tugugika ni kwaga nginya a formidable party iria ina roots in Mount Kenya region nyondo warora ta kuria Luo Nyanza ODM has been there for a long time no ndina kiuria riu inyuĩ na inyuĩ mwĩna kĩama kĩanyu mũrathondeka mũreita wa Munyoro Express mukuhota atia guturehera andu mena uigiriki tondu ningi ti andu othe abunge aitu oru nyonaga Kimani makidebate wega ninguonaga ukidebate wega nyonaga Ndindi Nyoro akidebate wega nyonaga etagwo Murugari nyonaga akidebate wega Gitonga uria wa kuria Manyata nyonaga akidebate wega nyonaga thini wa nituge ni kuri andu ti othe oru no wauga namba neneri ni andu aria matahotaga ku understand inyuĩ na inyuĩ ni murenda mundu uria uria ground irakiuga angikorwo dina hote kana dina hoto horo wigi kunyita maundu ri na ndredo ni ground ri ni mukajikiaja na ndina mbia ni mukajikiaja ni ndeta mubunge kana MCA kana senator kana governor ni mukajikiaja kana hikurathiete kuria kwanyu Jeff nikio ndauga atiriri no nginya tuikare tukiaranagiria na tukiaragiria andu aitu ni undu dirikana nginya nomination tikiama githuranaga ni aikia kura mathia magaikia kura hindi ya nomination kwina kindu gitagwo controlled democracy controlled democracy imanishaga ati ni gukorwo na various mechanisms ya gukorwo mukivetia andu matanathie nominations uririkane uria kiama kia ODM yekaga in the last election no korwo kwina muhano ngwiciria twagereiro turore how we can improve on ni kiama kia ODM in terms of uria mekaga nginya nomination process yao wonaga kwina kundu baba ugaga guku direct ticket iria turaheana ni yangania imagine ODM akiruse mundu ta Millie Odhiambo na no ukore ati aga ticket ya ODM Millie Odhiambo ndegũthurwo gitaru kiu ni undu kiama kiria kiraria ni ODM Governor Gladys Wanga na ni akoretwo akioneka tararuta wira mwega ndiwe kana ni araruta no ni akoretwo akioneka Gladys Wanga konda na heyo ticket iyo korwo ni Kidero aheiro Gladys Wanga umuthi ndangire governor wa Kenya koguo no nginyo na ithuĩ ta gĩtaro kia Mount Kenya region twĩyũrie hihi nĩ tũkwenda gũkorwo na bit of control democracy ati no korwo nĩ Rigathi wa Gachagua arakĩiguĩka Kirinyaga county oka Kirinyaga county akĩra andũ ma Kirinyaga atĩrĩrĩ aca ndarora Gacheri no ũrĩa akoretwo akĩmũrepresent rĩ allow me to guide you ndĩmwĩre mũtikeherie Gacheri mwĩkĩre mũndũ ũngĩ no korwo hihi atarĩ na capacity na nĩkĩo ũrona Nyanza region kana ODM mena nginya ndo Babu Owino ando thaici makito magakinya haria iguru ati in the next 10 years some of them will be the presidents of this nation no gitarukia Mount Kenya ugakorwo ando maingiraga makauma ndure na nginya nafasi ya kwiyaka toria Ndindi Nyoro arakoretwo agithie kwa ituna tutakienda gocoke meri kirima-ini tukiuikaina ni twihitaga tukauga Gacheri araria riu tarau mwega ati Gacheri ona wena ideologies njega ati muhe example ya MC umwe wana gukorwo gutuhea guhoro wake aingirire muthuri mwega mundu mwenyihia ndekugura ginya nduthi ndekugura ginya kindu atiriri mamwirire atia atiriri ithe twenda mundu urebanga tutikwenda muthini ndungigitongoria ningi tamu igiri ucoke nduri ginya ngari na ni twanaigua ati ginya ni mathia makaigua nake mundu urayite ta Jeff araturite ministry-ini araia makauga ithe tukwenda muici witu uguo gwicire na tukidebataga maundu megie utongoria mwega ri ona andu aitu ni mendaga guthura mutongoria utari mwega na ni ndirauga no nginya marĩrie
marekererio na tuikarage tukimaheaga uhoro tukimahunjagiria ni undu mundu no akihonoke kana arege kuhonoka no menya matuini tiguo mundu agiboca guthie ni uhonoke kana urege kuhonoka no maigua uhoro kana magikuigua na tura hope ni mekuigua uhoro tugicoka ni tuguka riu turore ni tondu icera ria president William Samoei Arap Ruto ni ritanyitwo gukorwo rikiambiriria tariki 31 mweri uturi niguo kuratuika ekugwa kirima-ini kuma riria mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua akorirwo akihagurwo president ndakoretwo agithie gucemania na muingira tondu gaceria guku akoretwo ground mwena wa Munyoro Express riu tuigue nao ni mehariirie ni mekumweterera oke nigetha morie ciuria icio gaceri araturiria guku nigetha oririe muingi wa gwake hatiri undu ungi muthikiriria ndagika ni 22 itigarite na ndenda kumenyithia uria guikarite kuria gugwitwo barabara-ini citu rucini hari na ndumiriri ciratukinyira haha kuma haria hetagwo Red Hill Link Road yothiete all the way nginya kuria gwitagwo Kitsuru andu aria marahuthira barabara iyo thank you mundu gwitwo Wanja Walu wa Kabete ndumiriri ciaku no irathi gitukinyagira indi twathie kwa andu megwitwo Equity Bank nigetha tukorore maundu uria maikaire murimi ihinda ria kuhanda na ikinyu na ihinda ria kuhanda ria gukinya muthikiriria no hote gukorwo gikomberwo mbeca iria gukorwo gikirwo account-ini yaku ya Equity kuma nginya ciringi 10,000 muthikiriria no ukombe maita maingi utoria ungienda interest ya thi makiria na ta uguo tu no uri nginya na thiku 30 gutikorwo na hidden charges hinya *247*6# kana thira-ini yaku ya Equitel kana ya Equity mobile application uhinye boro no horumirira motaro hau na hatiri undu ungitanganja muthikiriria no uthie kwa Equity Bank uhote gukorwo gikomberwo ni hinda ria kuhanda na turahanda na Equity reke makurugamirire ugure mbegu we uhandaga mbembe we uhandaga nyeni we ukoragwo ukihanda kindu gigwitwo mboco mboga nyeni na indo icio ingi ciothe muthikiriria Equity Bank ni makurubwetie na njira njega turauga ni msimu wa kupanda na nikio tukurubwetie na njira iria yagirire thaa 2 na ndagika 39 mbeca nacio abo tunengererie ciare mbeca tuigue wega mathaini maya mundu wina tubeca twake rucini ruo muthini aramenya ni ekuhota kugura tubegu ni tondu mugunda wake ni ukubatara kuhandwo ni tukubatara kwibanga ni tondu ni tukwenda gukagetha mundu utekuhanda ndakagetha na nikio ni wega twithagathage tuthondeke migunda akenya ni ndoni magikaya makiuga bataraitha ndirakinya kuria makumbi-ini ni rirakinya wakorwo kwendaga miuko 30 ukuona 10 wakorwo kwendaga 5 ukirwo yamba wetere urenda tunini no riu we no ukorwo wibangite ni tondu tungikune $500,000 niki utegwika itungikune milioni ngima yungi neo milioni na nuthu yungirwo Saturday ni milioni 3 ta imagine maundu mari ungika ta wibange gutiri undu mwega ta gweterera ugacoka gatwika ati we ni waiyukia kirathimo kiu na nikithie tukwenda thimu yaku igana riu ukoretwo kiona tari undu ringika waya kurirora ugiona kirio ngika ati anga ni kugura ngandu uri gatwika na tingigura nari kihuruto kana kifurana ni tondu wa heho iria ikuo itungikuhurira maita ikorwo ciringi ya ngeci are maita igana kwa igana utwike ni wacenjia muturire oya thimu yaku igira kwa M-Pesa pay bill number ikira 525241 525241 account name ikira kiugo inoro tuma ciringi igana rimwe hau ni tugukunengereria mbeca thaa 3 itigitie ndagika 19 Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya tigira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi uikare ucanjamukite kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple niguo ta ukirocicige soda ya Pepsi nyitanira na Inoro FM tafarira-ini yathiririka na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Mary Yes? kuhana atia Otika jitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro tuna nyoka biwa kataha tareke akugeithie Mary Yes? mambo Poa. ndagiuka na twina kuria ndaigua we na Jesse hau we murangere mamindo cia giuka Nĩkĩita kũigua wega network. wi wira kumunene Ndĩkario bagi. o wi Kariobangi riu ri twenda gukura ati ni wahotana ciringi 500,000 Ngai mwathani. ndaguthaitha ciringi 500,000 No sini ngũthĩte
ngothete ngai mwathani no gothete anyarogocwo tini ngothete nene gicori ngothete nayo thaga na thimu yakwa riu nguthira ma ni thire na mbeca wiyotha nayo gicori ni uriku muthuri wakwa ni muthuri waku kimwire ni aria ngiri riu ni ciaku kana ni cia gicori ni cia gicori we tondu ona thimu ni yaku ri mune 50 wikare na 40 niguo thimu akiri ya miri igana riuma ri yau ke tutwecira igana riuma thimu-ini yau very good uguo bia ni ciake very good thank you muno tinda wega miri witu amina gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu Inoro ikihanda wega thaa ithatũ rũcinĩ mũhĩa wa maina nĩ atuharĩrĩirie mohoro marĩa magũkorwo kana tugaga nĩ mohoro na njĩra ndaya maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, cikihanda thaa ithatũ rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ bamĩrĩ ya mũirĩtu ti Ruce wa Maitha ũrĩa woragirwo kĩnyamũ na mwĩrĩ wake gũteo rũĩ-inĩ rwa Thagana ĩrenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Ikaria Githurai gĩa 44 gũkũ Nairobi kũrũrũngana magĩtetia gũthũka gwa barabara ya kuma kamĩtĩ ĩrĩa yerekeire Githurai gĩa 45 na borithi ciarĩandĩra kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga itirĩ na gũikara thutha wa kũhamũrithio kuma nyũmba-inĩ ĩrĩa marakomborithĩtio. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ tũgomane thutha wa ndagĩka ingĩ iroka 16. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. nitwacokereria nĩ ndagĩka 15 itigarĩte na nĩndona kĩũria gĩaku gĩoka kũrĩ Mheshimiwa Gacheri na tũkĩmũragia ciũria mũthikĩrĩria no gũkwĩra ũmenye maũndũ mothe nĩ megũkwagĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa tugaga nĩ mũthenya wa Tuesday na Tuesday maũndũ maingĩ no tũbaga gũkwarĩrĩria ciĩgiĩ mbeca weterere bonathi ĩrĩa tũgũkũnengereria ya 100 shillings ĩgakũnengereria 1 million gũra voucher ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 tũraicera rĩa president na Gacheri tokotokra president ni atanyĩtwo kĩrĩma-inĩ ground ĩrauga oke kana ambe aikaikare. Wa mbere ngwĩciria na nĩ njugaga ũũ maita maingĩ mũndũ wothe nĩ arĩhaga tax. Mũndũ akĩrĩnya account nĩ ararĩha igoti akarĩmia akarima macani akarima mucere akarima kahũa akariha igoti. Koguo whether ground irauga president ya macerere kana ndaka macerere ena right ya gucera handũ hothe Kenya arenda nĩ ũndũ nĩwe president wa Kenya kwa ihinda rĩrĩ na gũtirĩ nonge by the way tũngĩkĩgĩa. Koguo ngwĩciria ũrĩa ground ya Kĩrĩnyaga irauga na ũrĩa roria nĩ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ agĩcerete maita maingĩ Kĩrĩnyaga county na gatwĩrĩra maũndũ maingĩ rĩ macio atwĩrĩire rĩ magĩte kũhinga nĩkĩ aroka gũtwĩrĩra mangĩ kana aroka hihi gũgĩtwĩra atĩa no tũgĩetere nĩ ũtugaga mũgeni nĩ rũĩ nĩ egũka acere na gĩcoke kũrĩa kũngĩ na gĩthiũrũrũke bũrũri wothe wa Kenya. No ngwĩciria trip yake ya Mount Kenya region nĩ rĩa twĩtaga catch 22 president augĩrĩrio ngĩtarũkia Mount Kenya region egũthiĩre ndũrĩrĩ ici ingĩ atĩrĩrĩ nĩ mũrona ndĩraugĩrĩrio nĩ kũmũhe wĩra oya nĩ endi mũno matirendaga ndĩmũhe mawĩra nĩkĩo maranjugĩrĩria ahũrĩra hĩ egũkere Akenya yangi atĩrĩ no na gĩtarũ kĩa Mount Kenya tiguo mararĩ na thĩna nani. Koguo it is a catch 22 situation and it's a win-win by the way politically. Kwewe augĩrĩrio kana agĩkugĩrĩrio
no ndengiuga ni ati nie bata wakwa ni kuona maundu maria eranire Kirinyaga county hindiria acerete na guciacerete makiria maita matano maundu macio magite kuhinganiki ni undu ni turumireire budget ni njoi kwina mbunge ya Thure kwina omaheto chairperson committees ta chairperson wa barabara Kenya ngima aumite Ndia Kirinyaga county MP GK koguo ni bata wakwa ni andu monekiria mabatie kuona ni undu ni marihaga igoti whether me thirikari ni whether matire thirikari ni iyo ni irrelevant ni undu igoti ni marihaga at the end of the day project iria ungiigua ta Kirinyaga ate ici ni tuokire tukirwo barabara ino thibitari ino college ino ni maundu mariku maria ungiuga ta Kirinyaga mungienda ati inyue mungiuga ati ni mwetikia ni kurute wira maundu macio mangikika maundu macio ni maingi nyoks no ngwiciria ku ngwete mwe maria me kona ciothe cia Kirinyaga county president ni okire hindi ria ruguragia thibitari ya Kirugwea mena governor wa iguru kianathie muthenya ucio no nieranire KMTC in Kirinyaga Central ani acokire agiuka hindi no marokite rita ria mwisho na Rigathi wa Gachagua Kirinyaga Central akilaunchi barabara ya Kagumo Gathuthuma barabara yo president kwehera contract akehera the following day itire ya ambiriria gwako kana kurika nginyo muthi president hena muthenya okite ku launch housing affordable housing kuria Gicugu muthenya ucio ndari kuo tukiariria maundu ma KMTC Gicugu ndire ya ambiriria ndire yako kwari 9 August 2023 president yo muthenya ucio akiranira kwina stadium itu hau Gicugu itago General Kasam akiranira milioni makiria maigana rimwe cia renovation ya General Kasam stadium iyo nginya umuthi president ni eranire barabara ya Mutithi Kagio Baricho Getuya Road kuria mwena wa Ndia barabara iyo no Bariso hathonda thondekiro maundu magikinya hau ndiraiguire iragita ni irathamirio cia gitwariro ku president ni aranire musivi baraitagwo musivi wa Gicugu hitukagira njuki-ini gathie ward ya Ngariama ega connect it's a link road barabara yo nginya muthi ndeyambiriria president ni eranire revival ya Kiberengwe irrigation scheme ire yari arimi makibirigwe 100 million nginya PS ya gitumo agiuka Fantas uria wari wa irrigation nginya muthe gutiri undu uri wekika president ni eranire kuna muthenya launchire water project nene muno haria Kagio akiuga ikaria moya ni undu matikorago na mai ni megukorwo makidistributero mai nginya muthe ikaria moya manyuaga mai makanaro president ni okire akiranira besa milioni magana meri cia renovation ya canals cia Mwea nindo hindiria kwaga gwako the silt systems mai no go masipaga koguo uka lose productivity ya rice nginya muthe gutiri undu uri wekika na ngwiciria ugu ni gwandu makirinyaga mareyuria atiriri hihi ari giukaga akeranira na marieranire na ndakugwetera tariki imwe nginya cia 15th October 2022 hindi ria twa launchire Thiba Dam akiranira ni gwako dispensary hau nginya muthe itire yako akiranira andu acio maeria ma Gicugu na Kirinyaga Central ni meko distributor mai ma kunyua meko treatment mai maria makoragwo hau na ndamu yo uririkane yakito hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nginya muthe so ngwiciria maundu macio ni mo aikari akiri mareyuria ta Gicugu thaici gutire a major construction ya barabara irathie na mbere Mwea thaici kanaro ciao matirahota kureba mucere tu capacity vara ciao impassable na ici ni projects ya national government kindu kiria ndingiuga president eranire hihi no kuro kiambiririe kana kirathie na mbere kwina county aggregation park ni rathie na mbere no itikinyanirie hare ya batie gukorwo ikinyite thaici kwina the affordable housing na era neire unit 10,000 units in Kirinyaga county no mirore ni undu ikire nginya captured in the media uria kiaragia thaici iria ciakito ni unit iria 110 cia Kianyaga na unit ngwiciria itahitukite magana meri kuria Kirugwea nieranire digital hubs in every ward getha mbeu njithi mahote gukorwo makiona kana ku maximize on online jobs Jeff gutire wondi thaici Kirinyaga county ina any digital hub digital hub ria ikuo no ria yakito ni mheshimiwa wa Mbugu wa kuria Kirinyaga Central na ajira digital hub ingi iguku mwena wa Gicugu haria Kianyaga netire well equipped no ria Kirinyaga Central
fully equipped no yakito in the tenure ya the former MP wa Kenya Central. Yes. Thini wa ciuria tukwaragia nawe wauga ni wari na mwihoko muno na thirikari ino. Niki giki gatumite wambe ukorwo wina mwihoko nao? Tondu wauga horo wigi wagi wa mawira na wahutia. Hari undu ungi hihi wari na mwihoko na thirikari ino naguo? Universal health coverage. Yes. Chef. Hindiria president yatwaririe na niwe kwaria wega muno by the way. Kugua kiaria tha ici ni uko na no wicirie maundu macio ni megwikika. Very convincing. Hindiria tutaririe hindiria twari PG agitutaririo horo wa universal health coverage atwiraga gutire nyumba igutigo na thutha. Yes. Mundu othe haria thi arirutagwo 300 urigitani akona. No ririkane SHA ina component ya ginya fund ya terminal illnesses. Ina component ya kuhakikisha ati ginya aria matarariha they are catered for no koro hihi ni low income households na matingihota kuriha. No, you know Jeff. Ona wiki igiri ti thiru. Kwina mutumia mwiritu wa miaka 34 na gwiciria rugano ruu ni ndonire your sister TV station magikava inoro. Aretagwo Melody. Wa kuria kia mutugo. Melody arathire thibitari the nearest hospital kuria Kirinyaga county araga kuheo urigitani ati timurejest SHA area kana mumoria dagitari manyuaga ne kuga ati the first rule ne gutharikira moyo ndoro thi aragucaneirio aratwaro kungi anga level 5 no dio kana ni level 5 no aratwaro kungi na kuo marambiriria ngano. You know, along the way ndoro thi unfortunately arakua niguo hindiria tweranire universal health coverage tugire ne to equip medical facilities health need evolved no thirikari ne koragwo na component ya level 5 hospitals. Ungithie thaici level 5 hospital ya Kirugoya in Kirinyaga county etire equipped to handle emergency situations okora mundu ni arabatara oxygen na Jeff maya nimo maundu wanji kwaroria niki ni undu ni tweranire tugireka na ndakwira nie no tore mundu ingiraga kihigo along the way ngiona maundu ni marahitana ni ndaritie internally na finally ngioka kuona ndingihota gukorwo ati andu akona uguo marahinyiririka na noguo nani ndirahura hi twahitukia finance bill president yarega kwa sentinga korwo ni hau ndirahura you know unless hakiri ciakwa na kanua gakwa ni ndiganu hanini koguo ria ndiraria nditegwiciria. So at the end of the day president ni okay munyitite inyo kuria kwa nyamu munyitite ni murauga okay arikie cianiro iria eranire ni murauga okay no menyo nagi ukatiguo maundu maya megugikoro mekikite Gloria Trere ni murenda okay kana ndagoke inywe Mount Kenya ndingiaririria andu a Mount Kenya Jeff no njaririria andu makirinya county andu makirinya county matire na thina okay kana ikare as long as wera ni uraruto ni ndo na guka gwake ri ona ngiuka rucio ri na Melody no korwo another Melody akue okay ri gutiri ugaruruku andu makirinyaga mona musivi wa gicugo wage gwako ri gutiri ugaruruku andu makirinyaga mona no hihi ni njui tuvesa ni tugugicera hanini twa mobilization koguo re kuo kigetha na kiona makioneka nyamu hasla fund iria makireiro makirumeka nyamu ga thirikari magikene na mugeni ni ruwe maundu mathie na mbere gacerire kengurie kiuria giki we wacagurirwo ni undu wa maundu mau urateta nimo ni turakire hana turaconoka muno governor kirio ciuria akambia kuga thirikari akoro ta thirikari wa mbere tutire to understand thirikari no tondu Jerry tukiaria cia andu aria me thirikari ni you are a part of it as a leader elected ne muikarite inyuĩ ta atongoria a Kirinyaga mugathie mugakora president mukamwira munene maundu maria mwiranire na ni tondu ni tuiguaga kuria bunge ndurabatara gutwika ati wathie wona president mwenyewe ni kuri ministry ni kuri office itonyagwo ni atongoria aria makoretwo kuo makamenya ndona Gaceri niguo na thitima cia andu gwakwa ndona Gaceri atumia gwakwa ni mekuona indo marenda ndathi office ya kuria andu akwa ni mona mai. Do you people look at that angle kana inyuĩ no guikiria president tondu ewika ni maundu maigana angika bururi uyu ewika as an individual niweka wega kuri uguo na njuge ngwiciria iyo riu inarwaga down to the individual person na nie no ngwire kwina thitima hoete cia thoko inya Kirinyaga county ya Kivingoti ni ekiriro
kwina thitima mwena wa Mwea ndathire ngihoya PS wa energy ikiro kwina thitima ninjikire wahoya koguo ngwiciria nginya atongoria ri at the capacity na kuhoya ni kuria kuga atiriri akorwo kwina mbeca ndakwira rimwe mbeca ni ciikiragwo 500 million okorwo cia extra mile connectivity no ugakora they are not specific so you as a member of parliament wira waku ni kuhakikisha ni wathie ku lobby. Okay. Aya woria kana ni tucemanagia na president kana as a county kwina muthenya twacerete immediately after the finance bill na ngwiciria mbiceyo ikoragwo ho twathiete governor Nio MP wa Gisugu MP wa Mwea na MP wa Ndia wa Kenya Central ndari Kenya at the time tugutigwa regire guka na tugitariria na tukiuga maeni mo maundu weranire please ugioka your excellency ri at least hakikisha ni mahinga budgeting process ithondekagirwo mbunge but then at the end of the day angikorwo gutire na numbers parliament ri ukihota kumenya no korwo milioni 50 cia Kirinyaga itina ikiro atia kuga ceri ni ugukuga no nduri na numbers nduri na support tareke ngurie mwathi haria muthia kunywa cai ri haria hau bunge hau ri niwonaga we he mbunge wathurirwo kundu aranyitani ati areka ku niona ndambite gwika atiriri ndaingira mbunge ri ndeciragia ni kundu gwagiteo muno no riu ndauga riu ndiwakirio nani riu ni megukiona guku ngi debate namo ngitete na andu makirinyaga county we wakinya kuo kwena andu ndaiguire makiheo no amenya riu wikiraga kandi ukahihinya speaker gagigwita agwita Gacheri Kirinyaga county endete kunjita Gacheri muno kwena andu makiheiro maiki ngiuga mwathani okay biaga atia no kuwa nginya andu makiuga kuria yesa na gutikiuga yesa na tiguo ndirakienda gucambia andu no niuma uria kuri kamuteka orientation kana githungu ni kago no ngiaga capacity Jeff ri togo ikiuga yes and ukimenya you know okuga his excellency the speaker you know you know capacity yes okoro kwina kindu gitarukia Mount Kenya kivati kumenya ni capacity na capacity to niyo ndingikoro na capacity Kirinyaga noko kwina muiritu ungi ankoro na capacity lekutorere atongoria aria maroneka mena capacity getha tutigakorwo as a region ni turaga continuity ya leadership unity yani unity nimukona unity kana mugwa gucagia na hake hauna ndigo kuhenia unity hatire bunge ni very individualistic koguo kwina andu mokire kuhura biashara kwina andu mokire ni undu wa igweta andu marehiro ni maundu maingi so mostly even in the other regions uria mekete ngwiciria ni makoretwo in the opposition for very long koguo ni mahotete nitaguo mungikoro handu as a community kana as a region handu muikareiro ni thirikari for very long time psychologically you foster that unity no gitarukia Mount Kenya ndingiuga kwena unity because no ngoro ngihenia aikari Mount Kenya region. Thank you very much. Tumana mheshimiwa Gacheri Njeri Maina kuma kore Kirinyaga county tukirora icera ria president William Ruto egukorwo kuo kuma tariki 31 athi uguo nginya thiku ciake igithiririkire ni tabarira iriku eguka kuruguria ni ingi njeru kano iria ciekuo ni akurikia maundu maria eranire ucio niguo mugambo na Gacheri arauga angiuka kanoke kiria o marahoya ta aikari ni marutirwo wira ngatucemani mathaini mamangi ma thaa 3 ari thaa 3 cia rucini kahindi ga guthomerwo mohoro na njira ndaya na muhia wa Maina tuke turikiririe